anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ rĩera kuma mabũrũri ma rũhĩa rwa Africa kana Greater Horn of Africa magomanĩte gũkũ bũrũri-inĩ gĩikaro-inĩ kĩa 72 kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Our theme for this CACOF is about advancing climate services for building resilience, especially of the vulnerable communities within the Greater Horn of Africa. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rugĩte gũkorwo mbura ya kĩmera kĩnini nĩ yanyihire kũrĩ ũrĩa ĩbatie nĩ ũndũ wa kĩrĩria ũgwati wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro ũyũ ũkĩhĩrĩria kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri. The drought situation is worsening due to the poor performance of the OND rains. And in the month of December, one county, this is Mandera, remained at alarm's drought phase. 13 ASAL counties have also been classified under the normal drought phase, while 9 counties deteriorated to the alert phase. Gũkorwo na riboti nginyanĩru ciĩgiĩ ũrathi wa rĩera mbere ya kĩmera nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie thirikari cia mabũrũri maya kwĩharĩria gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ĩkiuga nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. This information paints a very dire picture of food, water and pasture security in the counties that I've mentioned. We did provide alerts on the issue of droughts, and therefore the various agencies have reacted to our reports, and we are supporting communities to make sure that they are mitigated against the effects of the same. Gũkorwo mabũrũri maya ma Horn of Africa nĩmo meheirwo makĩria nĩ mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũndũ ũramahinyĩrĩria gwĩkĩrĩra gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩtiria mathĩna maya. One of the key things that we are doing is the push for the financial architecture, especially on the multilateral development banks, that we need to be able to get support with urgency and the speed that is required for the developed countries. 2, we need to be able to see how do we build resilience within our communities as Africa, and therefore so that we don't keep on depending. The critical minerals, smart agriculture programs and so forth are the things that we are supposed to be doing to provide solutions. Maya magĩthiĩ na mbere rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩratambio ĩgiĩ kĩrumbera kana ũrugarĩ mũkĩru, makiuga ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa wa gũkorwo gatagatĩ ka Januari na mweri wa gatatũ nĩguo kũhiũhaga mũno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.